Thutha wa icera mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ni acokire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Na thutha wa kũnyitwo ũgeni ni atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno gwata arũmĩrĩri yake, Odinga erekeire ĩmwe kwa ĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra gũkũ akĩanĩrĩra gũcoka kwa mĩrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri na kufuata yale taratibu ambayo tulikubaliana na wao. Wamevunja hii mkataba. Tunarudi uwanjani Tuesday tarehe 2 mwezi wa 5, tunarudi uwanjani. Odinga augĩte Kenya Kwanza nĩ ĩramakungia wara mũtaratara-inĩ wa mĩario na Azimio, akĩrongoreria rĩendekithia rĩa kweheria mũmbunge Adan Keynan wa Jubilee na David Kosing wa KUP. Kiama ya Kenya Union Party kĩrĩa kĩrekanĩire ngirimiti na Kenya Kwanza mũthenya wa ira kĩranĩire ũmwe wao ũrĩa gũthiĩ mũgarũ na mawatho mao nĩ egũtacũkirio ikinya, no Raila arauga ũiguano ũcio nĩ mũgarũ na watho amu ngirimiti na Azimio yarĩ ya mĩaka 5. Na hiyo haiwezekani. Bwana Keynan hawezi kuwa delegate ya Kenya kwisha katika mazungumzo kati yao na sisi. Tumemwambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika kama namna hiyo mazungumzo ikae. Gucokereria kwa mĩrũrũngano kwaya gũthatia mĩario ya ũiguano kaimana, kuona Kenya Kwanza nĩ maugĩte matigũcira na andũ marathagathagia mũingĩ. Jumanne iko kesi nitapeleka kotini kuhusu Bungei na Kome. Lakini baba akitangaza Jumanne iwe public holiday, nitapeleka Jumatano. Kiharibu chama kimoja cha Azimio la Umoja, uguze Jubilee, umeguza Azimio. Ukiguza ODM, umeguza Azimio. Ukiguza Wiper, umeguza baba na Azimio. Walikuwa wametuma askari 200. Land Rover ama zile Land Cruiser zilikuwa 20. Walikuja kupiga watu katika estate na tear gas. Haya mambo tusipoungana wa Kenya na tutokee maandamano kama vile baba amesema tarehe 2, hawa wa jamaa wataendelea na hii mambo ya kule Chakahola. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ orotete thirikari kumana na njũragano iria icukĩirwo gũtabanio nĩ mũhunjia mũregenyũku Paul Makezi kaunti-inĩ ya Kilifi, akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩanĩra metha ĩmwe na atongoria makanitha. Tunataka waandishi wa habari wakubaliwe kukaa pale. Sasa ile ambao wanachimba kaburi wako pale wanapiga picha. Si mnataka namna hiyo? Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambaye haijaonekana. Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani. Azimio no ithonjeire rendekithia rĩa kũrengana gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra a thirikari mũbango-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi, makiuga mbĩgĩga ya magoti nĩ hometi ya Kenya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.